Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mheshimiwa, nĩ maingĩ mũno makoretwo makĩario. Na nĩkĩo ndakwĩra rĩu tũkũmaigĩra haha cararũkũ tũmathathaũre. Maingĩ mũno makoretwo makĩario ma kaunti ya Nakuru. Kumanagia na Memorial Hospital, gũthiĩ na mbere na ũruti wa wĩra, na nweka wega nĩ gũkiuga pending bills iria wĩ nacio haha. Gũthiĩ na mbere nginya na ũkũria ũrĩa ũrathiĩ na mbere matũũra-inĩ, ũkũria mũno mũno wa kaunti ya Nakuru. Reke twambĩrĩrie na ũyũ ũrarĩ andũ gũkũ matirarara tũno makĩũria nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ Nakuru. Memorial Hospital no ũrenda gũthiĩ nayo, nĩ atĩa kũhana Nakuru? By the way, I don't think kwĩna thĩna Nakuru. I really don't think so. Na ngũkwĩra ũguo maybe ndĩrona ũrĩa mũtarona kana nĩ ndĩrona differently. Tondũ niĩ for one, they're very focused na ku make sure nĩ ndĩra deliver for the people a Nakuru. Tondũ nĩ njũĩ ngĩheo wĩra ũyũ nĩ andũ a Nakuru, the expectations na aspirations cia andũ a Nakuru nĩ nyingĩ mũno. Ũguo ndingĩhota gũkorwo ngĩthikĩrĩria manegene maingĩ mara distract nĩ mwogo focus. That's one. Ũhoro ũcio wa Memorial Hospital nĩ weka wega nĩ kũnjũria tondũ nani no nyende ndĩwĩigĩrĩre haha metha-inĩ tondũ onani ndĩrathoma ngamaka ũrĩa hihi mũrathoma mũkamaka. Tũmakĩte tũkĩigua kwĩ andũ marakũrutĩra wĩra marathiĩ makaruta andũ me dialysis-inĩ, angĩ tũkerwo atĩ mũndũ akoirwo na oxygen mũtũngi ũrathiĩ. Ndeto nĩ heane nyingĩ mũno nĩkĩo twakũria ndeto icio. Tũkerwo nginya tũkonio mathiko marakuĩrĩire War Memorial. Nĩ maheni, that is not true. Neke nyambe ndĩmũhe history hanini ya War Memorial tondũ nĩ wega tũkorwo all of us on the same page nĩgetha mũndũ ahote ku make judgment yake. Niĩ nĩ ndaheirwo wĩra nĩ andũ a Nakuru ta gavana wa Nakuru. Na ndi gavana wa Nakuru nĩ ngũ make sure indo cia mũingĩ Nakuru citireka atĩa, itiraiywo nĩ andũ arĩa kana itira grabwo nĩ arĩa magrabaga mĩgũnda kana maũndũ marĩa mangĩ. War Memorial Hospital nĩ thibitarĩ ĩkoragwo Nakuru, yaheanĩtwo as a trustee, as a trust in 1923, mwaka wa 1923. Yo nĩ mĩaka igana hingo ya Queen, andũ mauma World War. No akiona nĩ kĩo War Memorial Hospital. Makĩheo lease ya mĩaka 100. Either way, lease yao yathirire 2021, mĩaka ĩrĩ ũguo mĩthiru. Andũ aya in 2019 nĩ ma apply, tani una ndiakĩrĩ governor hingo ĩyo, ũrĩa warĩ ho mbere yakwa nĩwe warĩ wabici. Maki apply mariniuĩrwo lease ya War Memorial. Na thirikari ĩrĩa ĩrarĩ kuo mbere yakwa decline. Makiuga matikũrenew. Tondũ rĩu thirikari nĩ ĩrenda kũhũthĩra exactly. Nĩ ĩrenda kũhũthĩra kĩ? County, thirikari ya county nĩ ĩrenda gwĩka atĩa? Kũhũthĩra mũgũnda ũyũ gwaka a specialized hospital. Na that is in the record, nĩ matũmire marũa kwĩ National Land Commission kuga mũgũnda reserve-ĩrwo kĩ? County. Tondũ nĩ mũwĩra gũthiaga public land icio ciaheanwo lease ya thirarĩ ĩkaga atĩa? Ĩcokaga gwĩ thirikari. In this case, under the new constitution, ndĩragĩcoka gwĩ county government. Makĩrega kuma renewal lease na in fact mũgũnda ũcio ũgĩkĩrwo caveat nĩgetha hihi mũndũ agakĩiye kana gwĩka ũndũ. Fast forward nĩ ndaingĩra lease yao hatirĩ. In fact nĩgetha tũmenye kwĩna ũndũ fani ũrathiĩ na mbere rĩ, in January rĩ kũrĩ indo manjirie gwaka kũu na mũgĩa kana mũtikagĩrĩirwo gũkorwo na kĩrĩa approval cia county. Aya mena lease rĩu. Aya mena lease expired. No nĩ ngũkwĩra tondũ rĩu aya nĩ fake, nĩ gũforge mabonjete lease. Rĩu mathiĩ gwaka nĩguo merirwo makĩandĩkĩrwo nĩ CEC wa health. Tũtirĩ tondũ ithuĩ twĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkiuma na the lease ndĩthirire na mũtina extenderwo. Nĩkĩ gĩkĩ mũraka nĩguo maugire hĩ angaona mena lease na magĩgĩtio documents iria mena cio kuonania mena approvals or whatever. Metio document rĩ, no igua ũhoro ũyũ nĩ July, nĩ January. Document iria ciothe maneanire rĩ, cigĩ counter check rĩ, nginya land registrar rĩ, nĩ cia maheni. Ũguo marathire, lease yao nĩ yathira, county nĩ yauga nĩ irenda mũgũnda ũcoke gwĩ county, marathiĩ maraforge documents cia kwĩongerera kĩ? Mĩaka. Rĩu rĩ,
investigation ya kuona gukioneka gutire na kindu ta kiu ri ginya tugika gazettement ya kuga ya kuandika notice yo ya kuga ngorwo hena any lease mwinayo ni fraudulent na hatire kiria na mucokio information ino within the next however many days gutire kindu mekire. That was in May. So matikoretwo mena lease, makoretwo na forgery. In fact nikio raigua ngikwira makite oto ri ona inyuĩ mumakite ni horo uyu kurigwo urathie ku kana urauma ku. Andu aya ginya ni atware igoti-ini 2 weeks ago matwarirwo igoti-ini ni DPP, Director of Public Prosecutions. This fake, gumeta fake tondu tio mari mahetwo lease yo in 1923. Tondu in fact maruta the fake CR12 icio maneanaga ri monanagia ati niyo directors. You know what they did nigetha hau munyite wega. Tondu it was in trust back in 1923 ya maheyagwo but thirikari yari ho thiini tondu wakiri mugunda wa thirikari. In fact the provincial commissioner are part of the trustees plus the provincial health officer or medical officer uria makimetaga hingo yo. Riu aya marathire maramitua a private company, maramita War Memorial Limited na makiruta andu a thirikari. So hatire provincial commissioner, hatire provincial health officer, oguo the andu aria trustees from the government side ni mamaruta ni meikira na ni yatuika a limited company from the fake ya mundu kwa tukane private the private ni athama kwa republic exactly na yagirwo korwo public na higuo yagithondekwo 23 ya republic nikio na hena ki officers aya. In addition to thivitari tutiraririria tu ati gathivitari, you know they want to create emotions. Nikio raigwa makiuga ati anga muthigari wa Kanjo ni arutire dialysis, muthigari wa Kanjo angimenya dialysis irutagirwo haka na yo paritagirwo ku. Na ungiguo na video yo marutaga ni mundu urauga wametoa dialysis no ndurona mundu akiruta. So it's a lie. But what they are trying to do ni ko whip emotions, tondu obviously health is very emotive. No ngiuga mundu ni agukukua kana ni araku, you know that makes it mukaruta maitho haria ha mugunda kuiya riu murenda twike atia twariririe haria. So the point is this, marathitagirwo ni DPP, those same directors meyongereire hau makahenania ati ni lease ya 2020 ya 1923 yet gutiri uciaritwo before 1930. Yeah, clearly. No anyita clearly. So marachajirwo na 24 counts of forgery, abuse of office, KKKK. Thaici meigoti-ini charged. No riu niiri as the governor of the county. So position ya county ni riko nigo tweherere War Memorial. Position of the county ni ati uyu ni mugunda wa raia na gutire mundu raia mugunda ni njiguite kugu tu wa Susan no wakwa ngiki ati naguo ni ndutete ku ni wa county. I am the governor of the county. Uguo agikorwo ni nie gwika ati tini nguki make sure migunda ya county is safe. Na by the way nekegwire we have a problem bururi uyu wa Kenya. We have a problem na wishi wa migunda. Iyo ti thibitari yakwa ya mbere iyitwo. Kwena ingi ciitwo Ndirare kungu gwetagwo Kasambara guku Eburu Baruk girigiri. Ungi wetagwo Rain Hospital, Rain Valley Hospital. Itora rikaneana mugunda rigakirwo ni donors za Switzerland thibitari ne karano. Along the way donor ucio arwara agicoka one of the whoever was managing arwara agicoka Switzerland. Mutumia wake agithi na mbere na kioya thibitari no nake mitua private. Iraturaga macira no riu kiria community ni cindite. It's not an isolated incident. Moro kwe mundu wakite nyumba yake mugunda-ini wa thibitari. Naivasha thibitari ira ngeirwo mugunda andu makagrab. It is continuous and until we put our feet down guguturo. Wendaga guthi gwaka thibitari kana ku extend ndungi extend to ni kuirwo. Maiyete makaiya ginya tufuri. Teke twehere ona tufuri na thibitari tuthie University ya Jeton. Kwa twika ningi ati ona kuo ni urengete ka ngiri imwe na igana. Ndirarenga nditawo as who guthiete ngakinya makinya ngarenga kana ngurenga ate ati ni ukinyete makinya ta riu ri ucio ri ni mundu whoever said no whoever ukugete uguo ri possession ya account ri kau ri Jeton University twina KIPS ni roirwa indo a very serious agenda ya president etagwo county aggregation industrial parks. I'm sure ni umeiguite nie yakwa ri ngiona tondu Naivasha riu Naivasha ni turi nayo ikuria ICD as well. Neke to expand investors matiga guka Naivasha tu maigire ginya kuria kungi county. Out of there na ni nyamu eketwo through the council of the university vice chancellor tukaheo eka magana meri
by the Egerton University, imwe niyo KIPS, County Aggregation Industrial Park, tugwika our cottage industries na industries kou na factories kou igana igana. Eyo ege igana ri tukane national government which is gazetted as an EPZ. Urakinya 500 ukaigira tu mugondo. How do you do that? How? Okay. Mauka kuga uguo ni mumetagia documentation or something? Or how do you just accuse people of such things? Maugagira ngenda-ini. Oguga maugagira ha. Take tukijukie kaundu kangi ngwiciria uhoro wa migunda. Sorry, ngirikia tu tondu ndigwiciria ni hariri ni gutwari memorial. Ngugaga atiriri, the position of the county. Memorial ni ki? Mugondo ucio ni wa thirikari, ni wa muingi. Ni eka cigana? Ni eka 25 including ni waka Nakuru. Ndirito nejwe ni ukite maigi. Kandu irigite ukihitukira. Ni ukite. No ena mundu anjiteire kagunda no tiga. Haya, ukiingira Nakuru heki next to State House. He mugunda munene muno nona ukiingira ha ndege ciumbaga. Bas, hau ndege igwaga ri. Ginya mugunda ucio ni part woyo marauga ni wao. Maiyete makaiya ginya wa State House. Ginya kuria ciumbaga. Ginya kuria ifirereki igwaga ri ni part of the 25 acres marauga. Nikio ru muraheni uhoro wa dialysis. Ayorauga maraiya nia. Ti aya magitwaretwo igoti-ini niona ti ati ni undu ndiraririria ndihithite ni atware igoti-ini accuse the fake directors marauga nio directors the 25 acres including president agwa inoro kirerebe ati ni mahenirio gutire kirota kiu mugunda ni mahenanitie ni wa thirikari mugunda ni wa thirikari and it has reverted back to the county uguo matire na any right to it. Okay, thank you. Jega, teketo kinyukia hanini turania atiriri. Twehere icio cia migunda ni njwe ni mukwaria kuria kwanyu. Tutiguciarie. Kenda guthi kuruta wira ndina na thaa icio. Kora twika atiriri. Twakurogora wi mundu very young. Tugo. Thino wa utongoria wanyu wa UDA ri. Young leaders marauga atiriri. Murenda gucenjania. Murata witu muno na njenga witagwo Ndindi. Na muthuri wetagwo Rigathi wa Gachagua 2027 ni iguite ndeto icio kana icio kuga ndugite ndo iguite ni iguite ndeto icio uri ngiuga ri ona iguite ke gwire ti iguite na njira iyo tondu ni ndiyo ndu tocio ati turacinjania as far as I know Gachagua niwe deputy president wa Kenya ni hingo turathuranire andu wa Kenya mena mathina yani kwina thina muingi turageria kuhurana naguo. Uguo thaa ici kwanja kwaririria maundu ta mauri I think it's actually in bad taste. No marakerio bakia makeni tondu ici tindiro cia Azimio Susan. Niguo ndirakwira atiriri I don't gwiciria honestly andu maheanite iyo niguo mundu wa biciiri ari kwarute wira oria ndirauga atiriri aya nao mena maundu maingi ma Nakuru mareke njike atia ndutire muingi wira Gachagua nake ri neki are kwarute wira atari na distraction nyingi hingo ya ithurano enge gakinya mundu aigue ni akwenda ni gutigikoragwo gitikia mundu aigue ni akwenda gukaingira hau neke ugathi uguo hingo iyo no for now twina mutongoria umwe na ni mukiuwe inyui gikuyu-ini gitu tutikoragwo na ere at a time. Okay, gukoragwo no umwe uri umwe ri twinake ni hingo araingirire tutimureke arute wira. Hera kiuria kimwe rigo tuikirie kiroria atiriri muratagu muratagu Kimani wa Ngonjiri ni waritie uhiki-ini waku nema ari muthuri nema ari baba actually ti muratagu koguo baba ndiwe wamukagira indo niguo it is true urashu akorwo twari critic munene muno waku na ndirega kuga atiriri ha tuikarite ha ati maundu mathie uria marathie Nakuru ri UDA ndikona kura Nakuru toiraka maundu mathie uria marathie Nakuru UDA ndikona kura. As far as I know maundu marathie wega muno Nakuru tondu wira ni turaruta wira ni urarutwo ndikuona ta kwina thina no mwe Nakuru wira ni urarutwo and we are working na tondu tukiri wa bicici no hingo turaingirire ri tutikire kwa tuturuta wira dwe kwa na senator former governor and MPs by castigate riu gukwira atiriri ndirito ni ndacagũrirwo na ngiheo mandate ni andu a Nakuru na kura 400 ma kindu uria wanumirire ri ndamutigite na double tondu ari na 200 uguo I know ndina mandate andu a Nakuru na nikio igwa ndamacokeria ngatho na uria itagwika ngithe ndoigwa nginya uranjiranga nginya forma nginya ki
icio rĩu nĩ siasa ũrĩa itagwĩka ndigwĩtĩkĩra gũtuĩka distracted. I will keep working. Ũngiuga atĩa ndogo ya president na deputy tondu I think proximity yaku nĩ kuhanĩrĩria mũno na athuri acio erĩ. Me sawa biũ, by the way. Me sawa biũ. No uge bara cia Nakuru ira interpret division yao. Atia marokĩra kũ Nakuru. Gũtakĩrĩ bara Nakuru tiga few people shouting rĩ. Tũgũgĩtuĩka rĩu. Wenda kuga andũ acio nĩ mboira araigua. Arĩkũ? Acio maranegena. Araigana. Nakuru nĩ ndĩna andũ over million igĩrĩ. Population of Nakuru is over 2.5, almost 2.5 million. Atongoria Nakuru rĩ, just on the constituencies nĩ 11 plus nĩ tukiuga women rep na senator magoka kĩ 13 na ni 14. Aikorwo wĩna andũ atatũ ana arĩ ona wewe njĩkĩra mathabu mau. County ĩyo nĩyo ĩrathurĩte atumia arĩa aingĩ mũno. Nĩkĩ atumia acio mataragu support? Kana igana mataragu support nĩ igana marakũhũra. Nĩ igana mataragu support. No ũnjĩrire. Tondũ me as far as I know, most of them men ani. Ũguo no ũnjĩrire ndiũĩ nĩ arĩkũ. Nĩ arĩkũ marahũra. Nĩ kaunti ĩyo ĩthurĩte atumia aingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya. In fact it is tondũ rĩu andũ marugaga atĩrĩ then itumi tũtithuraga atumia. Tũkorwo tũgĩthura atumia aingĩ marũa erĩ. Tũtirarũa na ningĩ ona arũme makĩrũaga. Ndĩritũ. Ũrenda kũnjĩra arũme matirũaga. Tũgĩtũraga tũkĩmonaga TV-inĩ. Karĩ gĩkĩ different na atumia. No ni atumia ndĩ nao. Tũkadefend gĩtĩ kĩa Nakuru 2027. Oh. Kĩa governor. Of course. Ndagĩkorwo ndĩ muoyo na I'm in good health rĩ. Of course. Kũgũra ũkũramera beharĩrie. Of course. Na githĩ ona hingo ĩno ndiarutire mũndũ wĩ thĩinĩ ndĩ nja. Nĩkĩ ũramaka? Cabinet yaku nĩambĩrĩrie kũruta wĩra. Matũiguaga motũraga magoti tondũ twarirwo it's the same issues cia kũgeria nĩũĩ andũ mũndũ angĩona, and I think that's what's going on. Mũndũ angĩona ta hihi rĩu nĩ wanjirie kũruta wĩra mũno biũ na nĩ arona hihi nĩ hagakorwo hinya gũkwenyenyia igwe ĩyo ĩngĩ no mũhaka magerie kũrehe destabilization. Na mangĩona kamweke kanini ũguo makageria gwĩka atĩa kũingĩria mũtwe. But I'm unbothered. Tondũ niĩ nĩ wĩra ndĩraruta. Andũ a Nakuru mena niĩ. By the way the population is with me. So I'm not worried. Hingo ĩyo yakinya rĩ niĩ ndĩrenda tu matigane na niĩ mareke ndute wĩra. Na niĩ ndirĩ na Wanjikũ ngathi kwanza tu in 5 years. Now actually in almost 3.5. Hingo ĩyo yakinya tũtigagĩkorana kũrĩa ũrĩa tũrakoranĩte. Atakĩrĩ kũheo ndĩrahirwo gĩtĩ tũhona thitikũrwa ndarũire na arũme ngĩcinda. Tikũigũra. Oh no. Nĩ andũ a Nakuru manyendire ndĩkairĩtu kao. Na ona hingo ĩno tondũ nĩ ngũruta wĩra rĩ makaheo na double. Ũthũragĩrwo kĩ? Ũthũragĩrwo rĩtwa Kihika. Gũthakara kana kũhega. Atĩ gũthũrĩrwo. Andũ acio makũhũraga rĩ. Makũhũraga kĩ? Imagine gũtiagaga President Ruto atanakinya haha arahũragwo atĩa. Na thĩ matiranyitanĩte nginya maugaga tũtingĩona gĩtĩ. Most people thought we can't. Ti inyuĩ ndauga in general. Andũ maugaga ndangĩona nĩ ũrĩa arũme arĩa angĩ manyitanire kona ĩmwe. He won. So na kwĩragwo atĩa inyuĩ kwanja nĩ inyuĩ Gĩkũyũ kũngĩra. Mũtĩ wĩ matunda. Ndwaga gũikĩrio mahiga. Nĩkĩ mathi magĩikagia mahiga no niĩ no wĩra ndĩraruta. Mahiga mau ngamoya ngaka na mũnyũmba. Mheshimiwa ndenda tuikirie. Ndenda tondu no waria riu cia wira. Ndenda rĩu tuingire wira. Okay. Tuingire rĩu wira ũrĩa ũrarutĩka. Youth ya gwaku ihana atĩa. Atumia gwaku mahana atĩa. People with disability ni ndona haha makenyandĩkĩra meciria mao maku igũrũ rĩao nĩ marĩkũ. Maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gwaku turute rĩu wĩra tondu in fact I'm happy tondu rĩu ĩyo nĩyo discussion ĩrĩa ndĩrenda ndagĩka tu nyinyi tu nyinyi njikĩrie tũke rĩu twarie ũthiĩ wambe ũthiĩ no agĩthio nĩ Mwangi Mũraya wa viwandani na Naivasha na Kĩrũga Thuku Kĩrũga wa Njĩrĩ kũrĩa Othaya kũrĩa Chinga yeah that's it tũthi kũmũgũranĩra kahinda atarĩ kũnene tũikĩrie coke kahinda atarĩ kũnene.